Thirikari nĩ iranĩire nĩ gũtigĩrĩra nguo njerũ cia borithi cigũthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha kũgũrwo kuma mabũrũri ma nanja. It may have been fashionable a long time ago to do some of the things that were being done by some people. But let us also be plain and sincere and tell each other it is absolute foolishness to spend our resources to import things we can find here. We have been talking a lot about the Buy Kenya, Build Kenya and saying that we need to support local industries. But I'm very pleased today that government has demonstrated how they are supporting local industries. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa ugĩte gwĩka ũguo bũrũri nĩ ũkũhonokia mamirioni ma mbeca ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marakaya kumana na ũnyihu wa mĩeke ĩyo ya mawĩra. We have taken a decision. From this day forward, I want to ask my colleagues in cabinet whose institutions make uniforms, regardless of the number of uniforms they make. We make them in Kenya. Because the capacity is clear, we have capacities to do this. Let us support our economy. Let us support our manufacturers, our farmers. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtie kũrĩa nguo icio irathondekerwo nĩ rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS, Matiang'i nĩ ongereire kuuga mũgarũ na arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria nguo icio igũrũ nja wa bũrũri, rũhonge rwa NYS rũrĩ na ũhoti wa gũtuma nguo icio. Isn't it wise to support the Kenyan taxpayers by supporting local content? And you can see here, those who told us all manner of senseless stories about we can't afford, we don't have material and so on, should come and see what we are seeing here. We will not go back on this. I really applaud the government for choosing not to export Kenyan jobs to other countries and also for working all the way with the farmers. The good thing with the cotton, textile and apparel value chain is that it creates a lot of jobs. It can change livelihoods from the farm level all the way to export. Mĩario ya Matiang'i yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana kũrĩ na atongoria amwe thirikari-inĩ manyitanĩire na ahũri biacara tũrĩa nĩme makoretwo magĩthing'ĩrĩria nguo icio igũrũ nja wa bũrũri nĩguo meyonere tũmarambũca twa mahaki.